Nĩ thutha wa aya atatũ kwĩneana kũrĩ maabitha kũhũrana na ungumania kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira, thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji gwathana maikio ngono kũrũmĩrĩra ngukumio ya mũigana wa ciringi mirioni 50 iria ciorire mwaka-inĩ wa 2014 na njĩra ya kĩriga. Thutha wao kũrara thero, ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa aya atatũ kũmenya itua rĩa igoti kũrĩa makinyirwo igoti-inĩ rĩa Nyandarua. Miss Gateru. No na gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩrĩ rĩa Nyandarua nĩ riugire rĩtirĩ na mahinya ma gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ ngukumio, kũrĩa igoti rĩrĩ rĩathanire makinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru. The court has no jurisdiction as it has not been gazetted to handle anti-corruption cases. Cira ũyũ uma mbere ya mũcirithania Josephat Burudi mwena wa Naikuru, kũrĩa aya atatũ marekereirio na mbũndi ya mũigana wa ciringi mirioni 10 o mũndũ thutha wao gũkana thitango 9 iria mathitangĩtwo nacio. The first, second and third accused persons shall be admitted to bond of Kenya shillings 10 million with one surety of a similar amount. Imwe cia thitango iria aya mathitangĩtwo nacio nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici ya mũingĩ, wagarari wa mawatho ma wendia na ũgũri, ũheani wa kandarathi kiundutho matagũthingata mawatho, kwambĩka mũtaratara mĩbango ĩtagũthingatwo gatagatĩ ka ingĩ. Thitango ici nĩ cionanĩtie Waithaka na maabitha aya nĩ magararire watho wa wendia na ũgũri ũheani-inĩ wa kandarathi kũrĩ kambuni ya MS Tahal Consulting Engineers Limited mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2014. Thirikari ya Waithaka ĩkĩrĩkana ndĩarĩ na mũbango wa kwambĩka mũtaratara ũyũ kũrĩa kambuni ya MS Tahal Consulting Engineers Limited yarĩ ĩgacĩrithia Olkalau Sewerage mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2013 na 2014, kũrĩa mamũkĩrire ciringi mirioni 50, ciringi 470,513. Ũthuthuria wonanĩtie mbeca ici citiarĩ bajeti-inĩ ya mwaka wa 2013 na 2014. Igoti nĩ rĩathanire angĩkorwo aya matikũhota kũrĩha mbũndi mahingĩrwo njera-inĩ ya Nyahururu. Oho igoti nĩ rĩathanire ekwĩrwo angĩ atano arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ĩno maikio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.